This guy is not a court of law. Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kamiti ya mbunge igii marĩa maturigiciirie na minista ũrĩa ũrũgamĩrĩire ministry ya marĩa maturigiciirie Keriako Tobiko. Kamiti ĩno ĩkĩenda kũmenya nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩratũmĩka kũhamũrithia arĩa maikaraga mutitu-ini wa Mau. Ngucanio ĩno ĩgĩtuthũka thutha wa Tobiko kũũrio kana arĩa marahamũrithio nĩ mekũrĩhwo mĩgũnda yao. Kĩũria kĩrĩa acokirio. They are pieces of paper. Who has proven law? They have to be proved by a court of law. Read Article 40. No, he cannot give us a position. We have the Constitution. We can read it. We can read the Constitution. We don't need more. We have it in our hands. We don't need more. To clarify that issue. Tobiko cannot tell us that Kenya is one, and Kenyans are one people governed under one law. You cannot bend a law because people come from your area. If the law was ignorance is no defense, and even in that Riparian case, there were officials of government involved. What then are you telling us? Tobiko akiuga maratanya gũcokia makĩria wa eka 170,000 cia mutitu iria ciegwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe. Akiuga hakuhĩ andũ 1,000 nĩ marĩkĩtie kuma mutitu-inĩ ũcio mbere ya itĩna rĩa kerĩ rĩambĩrĩirie. We will remove any illegal encroachers. Every illegal encroachers and all illegal encroachers will are put on notice. Oho akĩhithũra atĩ ũthuthuria nĩ ũrĩkĩte wĩgiĩ arĩa megwatĩire mutitu ũyũ na gũcoka kwenderia mũingĩ. Amemba kamiti ĩno makĩendekithia thirikari ĩrutũrũre nginyagia atongoria arĩa marĩ na mĩgũnda mutitu-inĩ ũyũ. Investigations have been completed and the files relating to this, the criminality of these officials of the group branch, as well as public and government officials, these files are, as we speak now, in front of the DPP. Really looking forward that sooner than later we are going to see massive arrest of the people who encroached into Mau, and not only on Mau, Masai Mau, because I want to believe that that list is not only on Masai Mau, but the rest of the Mau complex. Utheri wĩgiĩ thama ya Mau ũrĩ kũrĩkia gũtengemanio wagweterwo rĩu nĩ kuona ũrĩa thama ĩno ĩkwĩgariũra kamũira mũkana gwa thikũ 60 ũrĩa waheanĩtwo woinĩkĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.